Nĩndakũgeithia mũrata na mũrũmĩrĩri wa rwĩga rwa mana, mwathani agocwo. Nĩ kamweke kangĩ ithe witũ atũhe twaranĩrie, tũmanĩrĩrie na twĩkĩrane hinya kũhĩtũkĩra rwĩga rwa mana, kiugo kĩa Ngai kĩrĩa tũrĩanagĩra o rũcinĩ o rũcinĩ, tũkomanĩrĩria ũrĩa ũtarĩ na hinya akongererwo hinya, ũrĩa mũnogu tũgatuĩka akũ agwĩka atĩa, akũmwĩkĩra hinya ĩ atige kũnogerera, na tũgatuĩka kĩrathimo mũndũ na ũrĩa ũngĩ. Ngai angĩrogocwo na Ngai witũ akũrathime. Ndĩ na thayũ, nĩmenyeirwo nĩ Ngai, nĩnyonete wega wake, ũtugi wake na tha ciake thĩinĩ wa mũtũrĩre wakwa. Tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya ũrĩa umanaga na wohanĩri, hinya ũrĩa Ngai atũheaga rĩrĩa twatuĩka a kuoherwo mehia nĩwe, na rĩrĩa twa exceed kana tũkonania ũhoro wa kuohanĩra kũrĩ arĩa matũhĩtĩirie na tũgatuĩka a kũiguithania na andũ arĩa angĩ. Mũthĩ ndĩrĩa tũnyitanĩre na Mĩrũgĩ Dickson tũine rwĩmbo rũmwe rwake. Mĩrũgĩ Dickson nĩinĩte nyĩmbo nyingĩ thaka. Mũthĩ ndĩrenda tũine rwĩmbo rwake tũĩ, na rwĩmbo rũtwĩkagĩra hinya na rũgatũmĩrĩria atĩ Ngai nĩ acenjagia bairo, ĩ nĩ ateaga bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ njerũ. Nĩguo ndĩrenda tũine na ndĩretĩkia Ngai nĩ egũtũrathima. Karibu sana, Ngai akũrathime nĩ kũnyitanĩra hamwe naniĩ ona nĩ gũthikĩrĩria tũkĩnyitanĩra na Mĩrũgĩ Vision. Bairo cia wanga, ĩ nĩ gũkĩrĩ Ngai ũcenjagia bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ cia wanga. Mwathani ũrogocwo, rĩtwa rĩaku rĩroteo. Karibu sana, thank you mũno. Andũ athĩni matuaga ũrĩa matũĩ wega, ciaku ciothe mariganĩrwo kwĩ Ngai ũcenjagia maũndũ. Teaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga, teaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga. Bairo ciakwa ngũrũ thiĩ citũ carie njerũ. Ngai mũkũria andũ komboinĩ atũire muoyo, tigaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire. Misiri nditũire, ndĩ Kanani Ngai nĩaire bairo cia wanga, ndĩ Kanani Ngai nĩaire bairo cia wanga. Ĩni mũĩ wega twarĩ nake tũrĩ cia andũ, teaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga, teaga bairo ngũrũ agakũhe ingĩ cia wanga. Ĩ bairo ciakwa ngũrũ thiĩ citũ carie njerũ. Ngai mũkũria andũ komboinĩ atũire, tigaga kũria andũ kana nĩ ndateithĩkire. Misiri nditũire, ndĩ Kanani Ngai nĩaheire bairo cia wanga, ndĩ Kanani Ngai nĩaheire bairo cia wanga. Ĩni Ngai nĩaheire bairo cia wanga. Ngai witũ angĩrogocwo. Rwĩmbo rwega mũno tũrainithio nĩ Dishon Mĩrũgĩ. Nĩ kũrĩ Ngai ũteaga bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ cia wanga. Na ũhoro ũcio nĩguo ndĩrenda tũrore mũthenya wa ũmũthĩ, ũrĩa tũroraga andũ na tũkona ta matangĩteithĩka, tukona aya aya Ngai ndangĩhonokia, aya ũrĩa mahana nĩ athũku mũno, aya Ngai ndigwĩciria nĩ intervene. Ririkana tũraria ũhoro wĩgiĩ hinya wa wohanĩri. He handũ ndarĩ sad na nĩ twaragia na he mũndũ mwoigaga ũcio, a certain politician, ũcio ndangĩhonoka, ũcio ndangĩhonoka. No reke ngwĩre, nĩ kũrĩ andũ makoragwo na mentality ta ĩyo atĩ nĩ kũrĩ andũ Ngai atangĩhonokia. Kwanja angĩkorwo nĩ mũndũ wakũhatire wĩ mũnini agĩgũtĩkĩra advantage, ĩ kana agĩkũhati na njĩra, no ũkinye handũ na uge ũcio ũcio Ngai ndangĩhonokia, ũcio Ngai no ahonokie arĩa angĩ, no ũcio Ngai ndangĩhonokia. Reke ngwĩre, Ngai ndakoragwo na rejects. He maandĩko maugaga atĩ nĩ ibuku rĩa Petero wa kerĩ, ĩ Petero wa kerĩ 3 mũraini wa 9 yugaga atĩrĩrĩ, mwathani ndagondagĩrĩra kũhingia ciĩranĩro ciake o ta ũrĩa andũ amwe meciragia atĩ nĩ agondagĩrĩra. We nĩ amũkiragĩrĩria tondũ ndendaga mũndũ ona ũmwe ore, no endaga andũ othe merire. Ngai nĩ akoragwo na desire ya kũhonokia andũ aingĩ o ta ũrĩa kũngĩhoteka. Nĩ kũrĩ mũnabii wetagwo Jona. Jona nĩ ndĩramenya nĩ ũmũĩ tondũ ona Sunday school nĩ wĩrirwo ũrĩa ameririo nĩ kĩũngũyũ, ĩ ũrĩa ameririo nĩ kĩũngũyũ. Na Jona akĩgerio akĩmerio nĩ kĩũngũyũ tondũ nĩ erĩtwo nĩ Ngai athiĩ akahunjĩrie andũ metagwo Nineve, Ninevites, metagwo Assyrians, na itũra rĩao inene mũno rĩetagwo Nineve. Akĩrwo ndũthiĩ itũra rĩa Nineve ũmahunjĩrie, ũmere atĩ Ngai no amahonokie na no agarũre mĩtũrĩre yao. Nineve, Jona nĩ amenete andũ acio mũno. Tondũ marĩ andũ oru, marĩ andũ violent. Nĩ ta rĩu we mũthenya wa ũmũthĩ wĩrwo Ngai nĩ arakũharĩria ũthiĩ ũhunjĩrie Al-Shabaab, no ũrigwo mwathani warora wona gũtirĩ andũ angĩ ingĩhunjĩria, thiĩ ngahunjĩria andũ ta acio na nĩ moĩkaine kinya nĩ matinagia mĩtwe ya Christians and all that. Ĩ ũguo nĩguo Ninevans mahanaga. Na Jona akiuga, kaba mwathani, ndiendaga gũgwathĩkĩra, no haha haha ndigũthiĩ. Nĩkĩo aingĩrire meri nĩgetha athiĩ kũndũ gwĩtagwo Tarishish, tondũ ndetĩkagia atĩ ona Ngai akĩhonokagia andũ othe no ahonokie andũ a Nineve. No rĩu nake Ngai no ameririo nĩ kĩũngũyũ na gĩkĩmũtahĩka, akĩrwo coka Nineve ũthiĩ ũkahunjie. Haha akiuga, Ngai nĩ ndakũmenya biũ, rĩu reke hanyũke, reke thiĩ ngahunjie. Na agĩthiĩ akĩhunjia, no message yake ndĩarĩ na grace, ndĩarĩ na ũhoro wa kũiguanĩra tha. Aigaga matukũ 40 nĩ mwathira, matukũ 40 nĩ mwathira. Ĩyo nĩyo yarĩ message yake. Gũtirĩ ũndũ gũtirĩ kũhunjia kũngĩ ahunjagia. 40 days cio no more, ĩ matukũ 40 nĩ mwathira. Kũu nĩ kũhunjia kũrĩa Jona ahunjagia, nĩ kuonania ndarĩ na contact na andũ. Ona ndigwĩciria nĩendaga kwaria nao, ona ndigwĩciria nĩendaga kũmaiguithia o anything. Ndarĩ na compassion. Na rĩu kwanja matukũ 40 mathira, agĩthiĩ agĩikara handũ thĩ karĩma igũrũ acũthĩrĩrie one itũũra rĩa Nineve rĩkĩanangwo, tondũ andũ aya ndendaga ũhoro wao. Ii waganu wanyu nĩ wathira, nĩ wakinya mũico. Ũrĩa wĩciragia about that politician, ũrĩa wĩciragia ũhoro wa mũndũ ũcio menete, ndwĩciragia ũcio Ngai no ahonokio, nake honokagia arĩa angĩ, ũcio Ngai ndangĩhonokie. We ũikoragwo ũikarĩte handũ karĩma-inĩ wetereire anangwo. Maandĩko maigaga Ngai atũmire rĩũngũ rĩkũre rĩkĩhumbĩra kĩhara kĩa Jona, na tũhunjĩtie message ĩyo ya kĩhara hau kabere. Akĩhumbĩra kĩhara kĩa Jona. Ii na Jona akĩigua wega, akiuga rĩu ona Ngai nĩ atũma nduĩke comfortable ngĩwochi andũ arĩa makĩanangwo. Mũthenya rĩrĩa agĩcoka Ngai agĩetera rĩrĩa riũa rĩakanĩte biũ, agĩtũma kĩ kagunyũ gakĩthiĩ gakĩrũma rĩũngũ rĩrĩa rĩkĩũma. Reke Jona acinwo kĩhara nĩ riũa. Agĩkinya handũ akĩrakara mũno, akĩrakara, akĩrakara, akĩra Ngai ona kaba ũnjũrage. Nĩguo Ngai amwĩrire, akĩmũria, rĩu weri rĩũngũ ndakũria na mũthenya ũmwe rĩa kũhumbĩra kĩhara na nĩ ũraigua ũru, ĩ andũ arĩa nĩ niĩ ndamombire na mũhianĩre wakwa, kwĩna ciana, kwĩna atumia, kwĩna na ndũngĩmaiguĩra tha, ũrenda ndĩmanange? Ũguo nĩguo Ngai arakũria. Rĩmwe Ngai nĩeheragia comfort citũ nĩgetha tũgain perspective, tuone atĩ ti desire yake anange andũ arĩa tũkoragwo tũkĩenda anange. No mũthenya wa ũmũthĩ ũrawici Ngai no anange kwanja waririkana waganu wake ũrĩa naia ona noraga andũ, nĩ tokorwo nĩ mũici, tokorwo nĩ mũragani, nĩ politician you associated na maũndũ mamwe ngũrani, ũkona ũyũ Ngai ndangĩkate, ũyũ Ngai ndangĩhonokia. Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ tha cia Ngai itingĩkinyĩra, gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinyĩrwo nĩ tha cia Ngai. Korwo Stefano nĩ arorire Saũlũ akiuga koragei, koragei, auge mwathani onake mũrage. Aca, reke ngwĩre, tũtikoragwo na mũtũme, tũtingĩkoragwo na mũtũme wĩtagwo Paul. No rĩrĩa mũrorire aigire, mwathani mohere tondũ matiramenya ũrĩa mareka, mohere tondũ matiramenya ũrĩa mareka. Na reke ngwĩre, thakame ya Stefano ĩgĩtuĩka mbeũ yarũmĩrĩire Saũlũ kinya agĩkaga gũtuĩka wa kũhonoka na gĩtuĩka mũtũmwe ũrĩa tũĩ warĩ na hinya mũno. No ũmenete mũno atĩ ndũngĩciria Ngai no amũhonokie, no ũwicaga ona wagũra ngathĩti nĩ ũthiaga kũrora wone hihi kana no ũmuone ho, tokorwo nĩ akuire, tondũ nĩ ũmũmenete mũno no kamũthũra. Reke ngwĩre, gũtirĩ mũndũ tha cia Ngai itangĩkinyĩra. Mũthenya wa ũmũthĩ Ngai nĩ arakwĩra ũtuĩke wa kũ tha, na maita maingĩ ũngĩthũra mũndũ ũguo, reke ngwĩre, we nĩwe Ngai ahũthagĩra nĩgetha ũtuĩke wa kũmũhunjĩria nĩgetha ahonoke. Tokorwo Ngai athurire Jona tondũ nĩ athũrĩte andũ a Nineve mũno. Ndiũĩ nũ ũthũrĩte ũguo, tokorwo nĩ your ex, hĩ, reke ngwete hau, kana tokorwo nĩ your neighbor, mũndũ wa gwĩkire ũndũ mũna. Ngai nĩ arakwĩra tha ciake no imũkinyĩre. Nĩ kũrĩ andũ wĩciragia kũrĩa ndũkamona na ũkahahũka mũno, thiĩ ũgakora Ngai nĩ amaiguĩrĩre tha na akĩmahonokia, tondũ ti mũbango wake ona ũmwe witũ akanora, no othe matuĩke a gũkinyĩrwo nĩ tha ciao ciake na atuĩke wa kũmahonokia. Ngai witũ nĩ ateaga bairo ngũrũ, ĩ na agakũhe ingĩ njerũ. Watũraga ũnyuaga, ũkomaga mĩtaro, ũgakinya handũ ũkaga kĩrĩgĩrĩro, Ngai agagũcenjia. Andũ maigaga we ndũngĩteithĩka, Ngai agagũteithia na agakũrũgamia na agakũhe mwĩhoko. My brother, my sister, ndũkana give up on someone. Maybe it is a relative ohirwo nĩ njohi, akĩohwo nĩ madawa ma kũrebia, akĩohwo nĩ ũmaraya. Ũkinyaga handũ ũkarigwo ũcio no ateithĩke, ĩhĩ, tondũ gũtirĩ mũndũ ũtangĩkinyĩrwo nĩ tha cia Ngai. Ngai nĩ ahonokagia, Ngai nĩ agarũraga, Ngai nĩ ateaga bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ njerũ. Tũcokerere Mĩrũgĩticion na rwĩmbo rwake, nĩ kũrĩ Ngai ũteaga bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ cia wanga. Ngai arogocwo na rĩtwa rĩake rĩrotĩo. Mĩrũgĩticion, bairo cia wanga, ĩni Ngai ũrĩa ũteaga bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ cia wanga. Amen. Teaga bairo ngũrũ agatũhe ingĩ cia wanga. Ĩni Ngai mũtũria tũtũkũĩ na tũire muoyo, tigaga kũria ndũkana nĩndateithĩkire Misiri nditũire ndĩkanani Ngai nĩaheire bairo cia wanga, ndĩkanani Ngai nĩaheire bairo cia wanga. Ĩni, ĩ, ĩ. Ngai witũ nĩ ateaga bairo ngũrũ, my brother, my sister, na agatũhe ingĩ njerũ. Ndũkanatuĩre mũndũ nĩ ũndũ wa harĩa arĩ mũthenya wa ũmũthĩ. Ngai nĩ agarũraga citũri. Haleluya, Mwathani ũrogocwo. Ĩni, nĩguo ma. Ĩni, Ngai teithio tao atũraga. Ĩni, enjero cia, ĩni, enjero cia ayo ciakwa ngũrũ ndio citũcaria njerũ. Ngai mũkũria tũtongoi na tũire muoyo, tigaga kũria ndũkana nĩndateithĩkire Misiri nditũire ndĩkanani Ngai nĩaheire bairo cia wanga, ndĩkanani Ngai nĩaheire bairo cia wanga. Ĩni Ngai akĩheire bairo cia wanga, Ngai akĩgarũrire rũgano rwakwa na akĩhe rũgano rwerũ. Misiri nditũraga. Ngai akũrathime na gwĩke wega nĩ kwĩrorera na kũnyitanĩra hamwe naniĩ. Ũririkane Ngai nĩ acenjagia rũgano, ndũkana give up on someone. Wanja famũrũ, Ngai Ngai akũrathime. We wĩ kĩrathimo, ũnyitanagĩra na niĩ session ya gĩthũngũ ya arĩa matũĩ, tũkorwo na session ya gĩthũngũ mbere ya ĩno ĩtagwo Charles Peter Inspiration. Liz Kairo, Ngai akũrathime from Papa Jericho, my sister, wĩ kĩrathimo. Karathi Haro, nĩ ndakena nĩ gũkuona. Kamore Ngogoyo Eldoret, Ngai akũrathime na gwĩke wega, wĩ kĩrathimo my brother, asante sana, Ngai akũrathime. Thank you mũno Liz Kairo nĩ ũndũ wa message yaku, onawe wĩ kĩrathimo na Ngai agwĩke wega. Never give up on someone, ona angĩkorwo nĩ mũndũ menete atĩa, mũhoere. Ngai nĩ agarũraga andũ na agacenjia ng'ano ciao. Reke tũhoe na twĩre Ngai atuonekanĩre mũthenya wĩ wothe. Nĩ twagũcokeria ngatho, Ithe wa Mwathani witũ Jesu, nĩ ũndũ wa gũtwarĩria na gũtũmĩria kiugo gĩaku mũthenya wa ũmũthĩ, na watũririkania atĩ wĩ Ngai ũtateaga bairo ya ciana ciaku. Jona nĩ arorire andũ a Nineve na akĩona ta matangĩteithĩka, na rĩrĩa wamũtũmire kuo nĩ aiguire hinya wa gũthiĩ kũmahunjĩria, no rĩrĩa amahunjĩirie no amaiguĩrĩre tha na ũgĩtuĩka wa kũmahonokia. Stefano nĩ angĩarorire Saũlũ akiuga oragwo, na nĩ angĩakinyire handũ amũmene, no oigire, "Mwathani, muohere, tondũ ndamenyaga ũrĩa mekaga," na ũkĩringwo nĩ tha. Tha ciaku iria itarĩ mĩhaka igĩkinyĩra Saũlũ. Ndiũĩ no my brother na my sister aroraga akona ta atangĩteithĩka, ta atangĩhonoka, ta atarĩ na mwĩhoko, kana ta mũtũrĩre wake ũtangĩgarũrũka. Mwathani, tũteithie kũmenya atĩ tha ciaku gũtirĩ mũndũ itangĩkinyĩra, ona tũngĩkorwo nĩ twanakinya handũ tũkona ta kũrĩ andũ matangĩteithĩka. Ũtũhe courage ya kũmahoera na nĩgetha matuĩke recipients na matuĩke a kwamũkĩra tha ciaku. Nĩ ithuĩ ũratũma kũrĩ o na nĩgetha tũmonie nĩ kũrĩ Ngai ũkĩraga mĩhaka na akahonokia arĩa twĩciragia ndangĩhonokia, Ngai ũteaga bairo ngũrũ na agatũhe ingĩ njerũ. Nĩkĩo nĩ twagũtĩa na nĩ twagũcokeria ngatho. Ririkana athikĩrĩria akwa ona arĩa marerorera, ũtuĩke wa kũmarathima namo maũndũ marĩa marakwĩhokera. Mwathani, tuĩka wa gũtũngana namo maũndũ marĩa marakwĩhokera, ũcenjie, tuĩka wa kũmacenjeria mone ũhotani waku thĩinĩ wa mĩtũrĩre yao. Nĩ twagũtĩa na twagũcokeria ngatho thĩinĩ wa Kristo Jesu twahoya na twetĩkia. Amen, amen. Ngai amũrathime na Ngai amwĩke wega. Mwĩkĩrathimo, nĩ ndĩmwendete na nĩ ndĩmũhoyagĩra. Mwaheana prayer request nĩ hoyaga. Ũmũthĩ nĩ tũkoragwo na connection hwainĩ thaa 2. Angĩkorwo wĩna kĩũria kana wĩna ũndũ ũngĩenda gũ participate, tũma message thĩinĩ wa WhatsApp, namba ĩno ĩ haha. Nĩ tũgũkorwo na live session mũthenya wa ũmũthĩ tũgĩcokia ciũria iria andũ morĩtie megiĩ topic ĩno. Ya hinya wa wohanĩri. Ngai akũrathime na Ngai agwĩke wega. Tindia thayũ, asanteni sana, thank you mũno.